Kirinyaga thai Kĩambio-inĩ thai Nĩ ndundu ya athuri a kĩama kĩa ma mwaki wa Kahawa West ndĩa igongona rĩa gũtheria thingira na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa athuri aya mararĩrĩirie na njĩra ndikĩru nĩ mĩtugo ya ũgimarithia wa airĩtu ũrĩa ũkoretwo ũkĩhĩtanwo naguo na mũrũgamo wao nĩ atĩ airĩtu matibatiĩ nĩ kũgimarithio makiuga atĩ ũyũ nĩ ũndũire mũhetũke nĩ mahinda. Ũhoro wĩgiĩ mũirĩtu na mũtumia kũhutia kĩga gĩake kĩa mwĩrĩ, athuri thai, athuri thai, ithuĩ tũtirĩ hau na tũtingĩnyitanĩra na andũ acio, na nĩ tũikarĩte thĩ na commissioner wa Kiambu na ithuĩ tũkeyeheria handũ harĩkũ. Kũringana na mũthamaki Boro wa Ngera ũrĩa ũraheanire ndũmĩrĩri handũ-inĩ ha athamaki arĩa mararĩ igongona-inĩ rĩrĩ, augĩte atĩ athuri a kĩama kĩa ma matirĩ manyita mbaru mũtugo ũyũ onarĩ, na mugo wao nĩ atĩ matinyitaga mbaru maũndũ marĩa mareganĩtwo namo nĩ thirikari. Koguo ũndũ kũiguĩka ũrahutia mũirĩtu kana mũtumia wĩgiĩ kĩga gĩake, ithuĩ twĩ kĩama kĩama tũtirĩ hau na tũtingĩnyitanĩra na andũ acio. Athuri thai, na no tũmatigĩre thirikari, thirikari ĩrute wĩra ũrĩa yagĩrĩire gwĩka atĩa, kũruta. Ihinda-inĩ o rĩu Boro wa Ngera nĩ oririe atumia othe mathomithagie ciana cia airĩtu mĩtugo ĩrĩa mĩagĩrĩru nĩguo makagĩa na mũthingi mwega wa ũgĩkũyũ na wa mũtũrĩre. Kũrĩ ona maũndũ mangĩ marakinyĩrwo ma kũraihu mũno makahĩngĩca rũrĩrĩ. Athuri thai, ithuĩ tũtirenda kũhĩngĩca kĩ rũrĩrĩ. Athuri thai. Nake ngavana wa Nyandarua Francis Kimemia ũrĩa nĩ ũmwe wa mwaki ũyũ nĩeranĩire ũteithio wa thirikari cia kaunti kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya harĩ gũtigĩrĩra kĩrĩra kĩa athuri a kĩama kĩa ma nĩ gĩathiĩ na mbere na gũtherema oro ũndũ ũmwe na kũhukia ũndũire ũrĩ magigi nĩguo gũtira rũrĩrĩ. But as governors, to conduct a study, a research on what is ailing our communities in the central block, what is ailing our communities. We have had cases of suicide, we have had cases of frustrations, disillusionment amongst our young people, family breakdowns. We have a research that is already being undertaken in our county. Mathingira maya maraurugũririo nĩkuo athuri aya marĩheanagĩra kĩrĩra. Thathaiya Ngai thai. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambui.